Kũrarĩ na ndũhiũ, gĩkeno na kũrũhia kuma kũrĩ andũ akũrũ a itũra rĩa Gĩkĩngĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyandarua ithũĩro thutha wao kũrehwo hamwe na kũgĩa na mũthenya wa mwanya wa gũkenera ũkũrũ wao. Mũthenya ũyũ ũratabanĩtio nĩ thukuru wa Busara Forest View Academy ĩrĩ ta njĩra ya kũnyitanĩra na mũingĩ wa itũra rĩrĩ na muoroto wa kũhinyĩrĩria mũingĩ kũnyitĩrĩra andũ arĩa akũrũ. Akũrũ aya maraihũrĩtwo nĩ gĩkeno kondorita thutha wao kũnyitanĩra mĩthako-inĩ ĩtiganĩte ta kũhanyũka, kũrũgarũga kĩharo na kũgucanĩria mũkanda arũme gwa atumia na gatũrũ kohoro maragwa kĩharo makĩringithia ngogoyo ya nyĩmbo cia tene iria kinyagia ũmũthĩ itũirie ngumo. Makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, akũrũ aya marauga atĩ ũrarĩ mũthenya wa mwanya kũrĩ o kuona atĩ nĩ marahotire kwĩririkania ikeno na ũyuthi wao mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Ũmũthĩ nĩ gũteng'era ngũteng'eraga na ngaina na nĩ ndĩ iheo nyingĩ mũno cia kũina na magayũ na concert nĩ ndĩ nginya ya gwĩkĩra mũhu, ya kwĩhaka mũhu. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mathako marĩa tuona kĩharo gĩkĩ. Nĩ mathako marĩa ma tene marĩa ciana citũ itarĩ ciona no ũmũthĩ nĩ ciona tondũ aciari ao nĩo megũthakaga haha. No njĩrĩga gũteng'era 1973 nĩrĩo ndatigire gũteng'era ndĩ primary, ndiathire hau hangĩ secondary ndakinyire hau na nĩ ndateng'eraga mathako macio ma relay ndateng'eraga rĩu nĩ ndakena mũno ko no tũrehagĩrwo mathako ta macio tũgathaka rĩ atumia rĩ ona tũtingĩkũra. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Monica Wambui arauga atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria na oho kũhinyĩrĩria mũingĩ kũramata andũ arĩa akũrũ na njĩra ĩgwete nĩguo onao magakenera ũkũrũ wao. Andũ acio akũrũ tũngĩmarora na njĩra njega mũno nĩ harĩ na nafasi nene mũno ya kũ extend mũtũrĩre wao na ithuĩ twĩ ta cukuru ũndũ ũcio nĩ tũwĩkĩrĩire mũno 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 gũcokanĩrĩria andũ arĩa akũrũ na kũmakenia. Arĩa maranyitire itemi mathako-inĩ matiganĩte nĩ maratugirwo na iheo mama na ũũ nĩ ta kuga atĩ thengia ya ũkũrũ wao marĩ ona mĩeke na hinya wa kũhũthĩra iheo ciao ĩrĩ ta njĩra ya kũiga mĩrĩ yao ĩrĩ mĩgima. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.